Mufagoini wa kuheana utungata ukinyanĩire wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. Thirikari kũgera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũthũrima mathibitarĩ mothe ma mũingĩ na ma andũ kĩũmbe gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩhang'o ĩrĩa yarugũrio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha mweri-inĩ mũhĩtũku. Akĩaria kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kĩanyaga kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mwandĩki mũkaru ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Mirimu augĩte nĩ marĩkĩtie gũthũrima mathibitarĩ mothe bũrũri-inĩ nĩguo kũmahotithia gũkũrana mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo kuo harĩ ũheani wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ, kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũrimũ o wothe ũngĩyumĩria, o ũndũ ũmwe na gwĩbanga na gũka na mĩtaratara na mawatho ma gũtũra ma kũramata rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Kwoguo nĩ tũrenda kubalance nĩguo andũ makĩngaindwa makĩrwa endeni kwa ile hospitali magakoragwo makĩrwa thithibitarĩ yo tondũ bau nĩbo mũrimũ waku ũgakuborera ũkaborera. Arabu na rĩngĩ ni maũndũ aya nĩ mekũtũbotithia gũkorwo na strategic planning both for government and MOH. Tondũ rĩu ona tũngĩaria ũboro wa budgeting cia mathibitarĩ kana cia health, ona tũkĩarĩrĩria ũboro wa commodities ta ndawa, no nginya tũbote gũkorwo tũkĩmenya atĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ kijiji-inĩ gĩakwa ĩbeanaga mĩrimũ ĩrĩkũ. Mwena-inĩ wĩgiĩ arigitani ya kwĩrutĩra matũũra-inĩ, Mũthoni augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩrĩirie mĩbango yothe ĩgiĩ ũheani wa ũtungata ũyũ matũũra-inĩ, na mũtongoria wa bũrũri atanyĩtwo gũkarugũria mũbango ũyũ tarĩki 20 mweri-inĩ ũkĩte, na arigitani aya megũteithĩria na gũceera mũingĩ mĩciĩ-inĩ gũthũrima mĩrimũ na makamathĩrĩra thibitarĩ. Twĩna primary health care bill, nĩ tũĩ mathibitarĩ maingĩ nĩ level cia primary health care na nĩ thibitarĩ iria ikoragwo ikĩranwo nĩ county government, na agreement tũkũthiĩ na mbere nĩ atĩ ona tondũ twĩna bill ĩngĩ ya digital health bill ĩrĩa ĩgakoragwo ĩgĩtũteithia ona gũcoordinate kana gũinterconnect mathibitarĩ. Ihinda-inĩ rĩu Mũthoni augĩte kũrĩ na mĩtaratara ya watho ĩrĩa matwarĩte mbunge-inĩ na yahĩtũkio nĩ ĩgũkorwo ĩkĩgacĩrithia ũheani wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. No social health bill nĩ ĩkũbota nĩ mwĩganania atĩ angĩkorwo niĩ ndĩ na mũcara mũnene nĩ ngarutaga mbeca nyingĩ nĩguo ngorwo ngĩ access insurance ya mĩrimũ. Na rĩu bũrũri wa Kenya ũratanya kwamũkĩra mbura ya Elnino, mũingĩ nĩ ũrĩtio gũkorwo na wĩmenyereri makĩria nĩguo kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Ndĩ ĩyo ya Elnino nĩguo gũkorwo na thĩna mũingĩ mũno na no tũrware nginya mĩrimũ ta cholera. Kwoguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra. Korwo nĩ mĩrimũ ta cholera, tũeradicate by kwĩthamba njara, kũmake sure tĩciwenji citũ nĩ irathi wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩanyaga kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.